Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Ino ni tabarira ya mwihang'iri. Nyitanagĩra na niĩ mwihang'iri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tukihukura matũra-inĩ maitũ, tugatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwihang'iri na ihang'iri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tukirora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. We mwega mwiroreri witũ wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwiroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwiroreri witũ. Amen, amen, amen. Wathani igiri agokata moici atawa manyu mutika horie thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩrĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginyagia gaku rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tũkoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake
akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wee wi Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Ndani ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo
ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe nirahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa.
ndahoya witikire kunjiguirira tha, witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume, witikire kunyamura, witikire kurua mbara ciakwa ciothe, na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri, ni thengio ni tondu wa uhotani, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame, no ugatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu, ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai wi mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV, murata wa Ngai, to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church, tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Gitigutukana na maundu ma thi, gitigutukana na biacara cia muhuro wa riũa, gitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku, tugutongorio ni utheru waku Ngai, tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. We Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma njira, cai uranyuo, mai maranyuo, ritwa riri rikiaririrwo, haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jehova, ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni tondu wa maundu maria uguritie mehitho-ini muno. Ni thengio ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riũa. Ni thengio Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku. Ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witu, ni ndagucokeria ngatho. Ni warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ukaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, uyu ni hinya no torania waku. Ritwa riaku rirotugira Jesu, muthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirirotaga makariganirwo. Ndurimaragĩria na cioneki makariganirwo. Ndametiria memory njega,
nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuokwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta.
aria mekwimenya na metaukwo Jehova ni ukugia ngwataniro nao aria mategwitaukwo ni tondu wa roho wa mwitio na roho wa utonga wa indo cia thi ni ukumanina tondu witagwo Ngai. Ndagitirithia kigongona giki na thakame theru ya gaturume, ndagitirithia kigongona gia Theophilus Church na thakame theru ya gaturume, ndagitirithia andu othe a online church members, ndamagitirithia na thakame theru ya gaturume, matigokinyirika, matigotwirika thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndagitirithia ndungata na ngombo ya wira waku Lecho Wangari, ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume, ngamutheria na ngamwamura na thakame theru ya gaturume, ngamutigithukania na roho wothe wa kuguoyohio, roho wothe wa wara, kuri aria matumagwo na mithece iri, kuri aria mahuraga thimu kuri we na mithece iri. Ni thengio ni tondu ni uguragia, ni thengio ni tondu ni wiyonanagia. Ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume na aria maragariurana nake ugariurane nao muthenya barigi cikirinde giki kiroreire thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria metuaga arata no ni hinga, ndamutigithukania nao. Aria metuaga ariu na arithe witu na tio mendaga gukinyira kiria wikirite thiini wake, ndamutigithukania nao thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria wikirite thiini wake gitinainagio ni thi na gitimakagio ni utonga wa thi, gitimakagio ni unene na ngumo na iteo cia thi, kimakagio ni riri no thingu no theru no horo ria wi wa ma. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ndahitha ndungata ino moko-ini maku, murithio mutungate no mumenyerere. Ndamwitiria ugitiri mwega Jehova mugarurire, muikarira na muturire, mucenjie ekirindi-ini, mucenjie barabara-ini, mugarure egwake mucii thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni wega Jesu kigongona kiama ni tondu wa kumwita na kumuthura na kumwamura. Muhe thayo na gikeno no muhe ugi wa kiugo giaku tondu kiugo giaku nikio ukuruwirira. Ni uruwagirira kiugo giaku, ni uruwagirira uthingu waku. Kiugo giaku na kingihingiririo gitingihingiririka tondu nikiethagira njira. Ni thengio giki kihana mai mahingiririe no moinaga na makeyethera njira. Ritwa riaku Ngai rirotugira. Ndeiga moko-ini maku Ngai, we wi hinya muingi no ri uhoti muingi. Nindakwambararia Murungu mwene thayo, Murungu mwene hinya, ritwa riaku rirotugira. Ririkana thuri aria turi nao aria matuikite njambaki wira-ini uyu Mwathani, kigongona-ini giki, aria mari mwena-ini wa online, aria mari thiini wa mabururi ma nanja na mari bururi-ini wa Kenya, aria othe marigiceirie kigongona gia Theophilus, matuarumeki. Jeremia aratwirire arume matibatie kwinyita njohero taka meguciara, matingiugiriria akamakiugiriria. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, uguo mundurume ni atuike mundurumeki, mutumia ni atuike mutumia ngatha. Wira waku ni urugame, nake matuike njamba ni tondu wa uhoti, airitu magukenie na makugocithie. Roru ni rwaku Mwathani, wireithirie roru ruru, wireithirie andu aya muriithi mwega. Ngaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndamahitha haria matangikinyirika ni shaitani, ndamahitha haria matangikinyirika ni ndamathia, ndamahitha haria matangikinyirika ni mucukani. We Murungu mwene thayo, we Murungu mwene riri, wigocithie Ngai, wionanie Ngai kigongona kiama, wionanie muriithi mwega, wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we utacenjagia no utagarurukaga.
Jesu muthamaki wa thamaki, we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio, niwe ndihokete, niwe ngwambararia. Aria makwendete matikunyururagia. Ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao. Ni thengio ni tondu wario thurite no kamura. Ni thengio ni tondu wario twite itugi. Ni thengio ni tondu wario twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira. Ngai we Ngai utacenjagia. We Ngai utacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-ini riaku Mwathani. Hitha ciana ici moko-ini maku Ngai. Hitha kigongona giki moko-ini maku, tondu witagwo Ngai. Ni thengio Jesu kigongona kiama, ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thino yothe. Kirindi gikiendaga na gitekwenda, daimono ikiendaga na itekwenda, ahoi mihianano makiendaga na matekwenda, mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro. Giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Athamaki a thi aria megwatĩire thi tari wene thi, maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki, maririkanie we niwe mwene hinya, maririkanie we niwe mwene ũhoti. Andu aria mari ngumo na aria mari igweta, aria megwatagira ngumo cia thi, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thi twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mutheru. Ritwa ria Ngai witũ rirotugira, ritwa ria Ngai witũ rironeneha. Jesu ngumo yaku no iwe tathiraga, ngumo ya Roho Mutheru no iwe tathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no iwe tathiraga. Utatu Mutheru muturaga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro, nikio ndenyihiria riri no tugi wa Ngai witũ. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tuhithage handu tutekuonekana nĩ amena Kristo aria marahũkĩte na ruo runene, aria marahũkĩte na ũiru mũingĩ, aria marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kiria gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra, ritwa ria Ngai witũ rironeneha, ritwa ria Jesu witũ rirotũgĩra mũno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Ritwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we utacenjagia na utagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra, ritwa ria Jesu witũ rironeneha mũno. Ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, ndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Maritwa mothe ma kũgegania nĩ maku, maria wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, maritwa maya mothe nĩ maku.
Jehova Shama marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe makwagania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na
ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
waku nĩyo imire ũthambio thakame na maĩkuĩte muoyo ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũratũra muoyo ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ. Ndĩna thayũ, ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndĩna gĩkeno na ngakorwo ndĩna hinya wa kuga Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Nĩ ithaa rĩrĩa Ngai atwamũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na twĩhokera na hinya mũingĩ, na ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai mũno na nĩ wa kwambararĩrio Ngai mũno. Ũguo ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda twaheo twanĩrĩre mũno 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 na tuge Jesu nĩ Mwathani na twarie hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Tũtikwamĩte handũ, tũthiĩte wega mũno tondũ no tũkoretwo tũkĩrĩ ũtungata-inĩ wa maũndũ matiganĩte na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na tũkehoka Ngai nowe gwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mwanya ũyũ na mweke ũyũ wa gũkwambararia na gũgũtũgĩria mũno na kuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũĩ hinya waku nĩ mũingĩ na ũhoti waku nĩ mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndirikana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku, twetereire kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe. Tũĩ wonje witũ no ũĩ, ũhũthũ witũ nĩ ũĩ, na Ngai kĩgongona kĩa ma no ũgũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twĩtĩkagĩra tũrĩhia, nĩkĩo twĩtĩkagĩra tũrĩ aganu, nĩkĩo twĩtĩkagĩra tũtirĩ athingu maitho-inĩ maku na tũtingĩthera. Ona Jesu Kristo oigire we ti mũtheru, oigire we ti mwega, akiuga we ndagĩrĩire, Ngai ithe nĩwe wagĩrĩire. Etirwo mũrutani mwega, akiurio kũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ ũngĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Etirwo mũtheru wa theru, akiugo kũnjĩta mũtheru nĩkĩ? Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtheru wothe nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtorania wothe nĩ waku. Ithuĩ tũtirĩ atheru, ithuĩ tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thakame ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ thĩ-inĩ ya mehia, thĩ-inĩ ya mawaganu, thĩ ĩihũrĩtwo nĩ gĩko na nĩkuo tũciarĩirwo. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, tũgakũrĩra waganu-inĩ, tũgakũrĩra mehia-inĩ, ona nokuo tũciarĩire ciana citũ, nokuo twĩkagĩra maũndũ matangĩgũteithia. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, na ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya,
na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twahoya gũthambio na gũtherio nĩwe nĩ thakame ĩno ya Jesu ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Danieli, kiugo gĩaku kĩrĩa nĩ kĩnene tawe. Jehova tũhotithie gũthoma, tũhe ũtaũku, tũhe ũmenyo, tũhe ũũgĩ, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa ũgũgũtĩithia na wĩra ũrĩa ũgũkũgocithia. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku na rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Hallelujah. Ariũ na arĩ a ithe witũ, atirĩrĩri bũrũri, tungata na ngombo cia mwathani, Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtũgĩria mũno, na Ngai amũririkane. Tandĩka capital letter hau: kũũmĩrĩria, gũkirĩrĩria na gweterera. Kũũmĩrĩria, gũkirĩrĩria na gweterera. Ndikwenda kuga maya nĩ mahiga, ngwenda kuga nĩ mbegũ irabatara gũkũra thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa na thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Tandĩka hau na capital letter na wandĩke ibuku-inĩ rĩaku harĩa wandĩkaga kũũmĩrĩria na atĩ ũngĩ ndamwĩra. Bwana asifiwe sana. Hinya na ũtorania wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ ho thĩinĩ wa mbegũ-inĩ ici ithatũ cia Ngai thĩinĩ waku. Tiga gũtangĩka, tiga kwĩgia, tiga gũthumbũka, ũmĩrĩria, kirĩrĩria na weterere. Waga kũũmĩrĩria nĩkĩ ũhonokio-inĩ? Waga gũkirĩrĩria nĩkĩ ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo? Waga gweterera nĩkĩ? Na ũrĩa ũhandĩte mbegũ ici thĩinĩ waku rĩ,
nĩ aroiga nĩ aroka na ndaraikara. Ũngĩkorwo ũtarĩ na kehũthĩre o njĩra ĩyo, ũngĩkorwo ũtarĩ na ngari yaku, wetagĩrĩra ngari cia bara, na kũngĩkorwo gũtarĩ ngari nĩ ũkiragĩrĩria, no geterera tu o ũcũthĩrĩirie ũkĩmenyaga ngari ĩyo nĩ ĩgũka na nĩ ũkũingĩra na nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũgũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Na ndũkoragwo na kĩrĩko na ndereba, tiga nĩ mabũrũri maya maitũ gũkũ Kenya, ngari ihũragwo mbaru-rĩ, mabũrũri marĩa ma advanced mathiaga na mĩgithi na ũkaga thutha wa ndagĩka nyinyi. Ndwetagĩrĩra mũno, no harĩ na gweterera, tondũ ũngĩgĩthiĩ hatarĩ ngari kana mũgithi ũcio. Ariũ na arĩ ithe witũ, twĩ mahiga-inĩ maya matatũ, tũtigĩtie hanini, na nĩ njũĩ nĩ harĩ mũtumia ndĩrarĩria, nĩ harĩ mũthuri ndĩrarĩria, nĩ harĩ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tũgĩkũra tũkĩrerwo nĩ cũcũ witũ atwĩraga atĩrĩrĩ, agĩtũhoyagĩra, mũtigĩrĩirwo mahiga no mũrakũra na nĩ mũkarĩaga kĩrĩa mũkendaga, nĩ mũkehumbaga kĩrĩa mũkendaga. Tũkaigua cũcũ nake nĩ ageria mũno na kwĩ hĩndĩ anjĩrire, ndũkamake nĩ ũguo ũtarũkĩirwo, kwĩ hĩndĩ ũgekĩraga mũbuto wa ngiri. Rĩu mĩaka ĩyo ya 1980s-rĩ, mũbuto wa ngiri rĩu ũguo nĩ kuga atĩ na ngiri hĩndĩ ĩyo nĩ yagũraga ngari. Bwana asifiwe sana. Ũgatheka we. Gũkirĩrĩria na gweterera na kũũmĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe. Takirĩrĩria ruo rũu wĩ thĩinĩ waruo, takirĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, tomĩrĩria. Ona warumwo, ona werwo atĩa, ĩkĩra maĩ kanua, ũkagagio ũgatua, ndũkae kwaria. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria na mũndũ agakwĩraga atĩ no itherũ nyuma narĩo. Ngai nĩ athũire itherũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga gũkirĩrĩria na kwaga gweterera. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga kũũmĩrĩria. Andũ a Ngai a tene nĩ makoragwo na maũndũ maya, nĩ makoragwo na gũkirĩrĩria na nĩ makoragwo na gweterera. Tarĩu ira nĩ ndĩrahoyaga Ngai mũno, ngamwĩra mawĩra nĩ maingĩ na wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na aruti wĩra nĩ anyinyi, magetha nĩ maingĩ no aruti wĩra nĩ anyinyi. No ũgakoraga andũ a Ngai matirehokeka. Andũ a Ngai nĩo aici mũno, nĩo mena njuku mũno, nĩo mena igenyo mũno, nĩo mena mũhahe mũno, nĩo mena ũiru mũno, nĩo mena rũthũro mũno, na nĩo mena maũndũ mothe marĩa matarakenia Ngai. Ũguo ndũrĩ Ngai-inĩ. Na nĩ ngwĩciragia ũtukũ ũhoro wa kiugo twerĩgĩte gũthoma thĩinĩ wa Mathayo 7, mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Andũ aingĩ nĩ mekũanĩire, nĩ maũndũ mahũthũ mũno, maragiria presence ya Ngai ĩcere ona nyũmba kũu gwaku-rĩ. Nĩ wĩkũĩire mũrũ wa thoguo, nĩ wĩkũĩire mũrũ wa tataguo, nĩ wĩkũĩire mwarĩ wa ithe wanyu,
Uguo hinya wa Ngai ndũngĩonekana, utorania wa Ngai ndũngĩonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũroraga ũhoro wa gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria na gweterera kũrĩa kwarĩ na Danieli. Kũũmĩrĩria kũnyitwo nĩ Arioku amũteng'erie harĩ mũthamaki nĩ ũhoro wa magegania mũno. Danieli nĩ arĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa no ndetĩĩire. Na nĩ twatigĩrĩire atĩrĩrĩ, raini ya 28 ndiũĩ kana nĩ ũmĩcirĩtie kana wamĩkinyirie harĩa twĩrĩgĩte na harĩa twakinyirie. Na ciumia cigĩrĩ ithirĩte nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, ciumia ta 3 nĩ ngoretwo na wĩra mũritũ mũno, na nĩ ngoretwo na wĩra mũingĩ, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twatigĩrĩire atĩrĩrĩ, thutha wa Danieli gũkirĩrĩria rĩ, thutha wa Danieli kũũmĩrĩria na gweterera rĩ, nĩ akinya he mũthamaki raini-inĩ ya 28. Nĩho ndĩrenda tũcoke. Kwaya gũkorwo njukũ ciaku nĩ cigiragia wamũkĩre kĩrĩa wĩriragĩria. Kwaya gũkorwo rũthũro rwaku nĩruo rũgiragia wamũkĩre kĩrĩa ũtũraga ũhoyagĩra. Kwaya gũkorwo kwaga gweterera gwaku ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Thutha wa mũrũ wa ithe witũ Danieli kũhoya, nĩ harĩ na kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria na gweterera. Hena mĩtĩ 3. Na nĩ tondũ ndarĩ na mathangania na andũ arĩa arahoithania nao, Shadraka na Meshaki na Abednego, ta ũrĩa twanakorwo na mathangania na andũ arĩa tũranyitana moko nao, ta ũrĩa twanakorwo na gĩikaro tũgĩikarĩrĩra ariũ na arĩ a ithe witũ a makanitha, handũ ha kwarĩrĩra kiugo kĩa Ngai. We agĩire na ngwatanĩro na arĩa mahoithanagia nao hatarĩ biacara ĩngĩ. Na nĩkĩo ihoya rĩake rĩateng'erire, tondũ meciria make nĩ matheru, rũrĩmĩ rwake nĩ rũtheru, rũtirĩ na itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, ngoro yake ĩrathugunda maũndũ mega, nĩkĩo akinya he mũthamaki narua. Nĩ ndĩcirĩtie mũno ũhoro wa raini ĩno ya 28, tondũ rĩngĩ twendaga gũkinya haha ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ makĩte nĩ ũhonokio ũrĩa andũ marauga nĩ mahonokete, tondũ ti wa gũkirĩrĩria, ti wa kũũmĩrĩria na ti wa gweterera. Nĩ wa njukũ, nĩ wa rũthũro, nĩ wa rũmena, nĩ wa kwendera andũ maũndũ moru. Ũrendera mũndũ ũru nĩkĩ? Na tiwe wamũciarire. Ona thũ yaku ngwĩraga ndũkamĩhoere ũru, kĩatũre akuonage kana mũgagĩcemania bara, ona mwarora na mũtekũgeithania rĩ, no wone muoyo. Ndũkanahoere mũndũ ũru, ndũkanendere mũndũ ũru. Angĩkorwo Danieli ndarenda ago moragwo, ndarenda aragũri moragwo, ndarenda Akalidei moragwo, we ũngĩũrio ũmũthĩ tata wanyu ũcio mũrogi, guka wanyu ũcio mũrogi, mami wanyu ũcio mũrogi, your step mom, ũngiuga akue, ũngiuga akue. Horeria ngoro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtekũmaka na ũtegwĩtigĩra.
Ono ũngĩgererio ruo-inĩ rũrĩkũ wi mũndũrũme tua matua ma mũndũrũme, wi mũtumia ngatha tua matua ma mũtumia ngatha, ũtekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũtekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ rebu ĩyo nĩ ndoimire tene ya kũinamĩrĩra mũndũ kana no ndingĩkũinamĩrĩra. Na Ngai nĩ andeithĩtie mũno ũhoro-inĩ wa gũtua matua macio. Danieli akĩmenya nĩ ndakinya rebu-inĩ ya gũkinyio kwĩ mũthamaki, no ndarĩ na mwĩtĩo, ndarĩ na kwĩgũtha gĩthũri, ndarathinĩkania ngwatanĩro yake ya mahoya, ndarathinĩkania arata ake a mahoya. Tene makanitha-inĩ nĩ gwakoragwo na arata a mahoya, na nĩ gwakoragwo na andũ nĩ makorwo makĩbario ũndũ ũcio mũno, atĩ ũcio nĩwe mũrata wakwa wa mahoya kiumia gĩkĩ. Kwĩ hĩndĩ introducĩte ũndũ ũcio kũrĩa Njetha-inĩ na Kawangware. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ingĩkũnengera mũrata waku wa mahoya, ũkũmũtua thũ, ũkũmũtua wa gũcukana nake. Kwaya gũkorwo nĩkĩo tũracererwo nĩ gũkinya rebu-inĩ rĩa Ngai arenda tũkinye. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ tũhoyaga nao mũno marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũnyitanaga tũkahoya. Na ta wiki ĩyo nĩ tũhoete mũno na andũ kuma bũrũri wa Canada, tũkahoya na andũ kuma bũrũri wa USA, na tũkahoya na andũ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte kũndũ kũingĩ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai, ndingĩenda gũcuka mũndũ tũratungata nake, ndingĩenda njuku kana rũthũro kana rũmena rwa mũndũ tũrahoithania nake. Mũtue mũrata wa hakuhĩ, mũtue mũrata wa hakuhĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhũragĩra thimũ, hoerai ũndũ mũna, hoerai ũndũ mũna, hoerai ũndũ mũna, hoerai mwĩrĩ wa Kristo. Andũ nĩ mahũrĩtwo na matũhũhũ ma kũmena arĩa angĩ, andũ nĩ mahũrĩtwo na matũhũhũ ma kũiya, andũ nĩ mahũrĩtwo na matũhũhũ ma kũragana. Rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wa ma. Andũ nĩ mahũrĩtwo na matũhũhũ ma kũnyararana, na hatarĩ wendo rĩ, hatirĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwaya gũkorwo kawathe kau gaku nĩko karagirio kinye Danieli 2 chapter 2 verse 28, Daniel chapter 2 verse 28. Tondũ tũgĩthomete kũu kũngĩ guothe na no tũikaikũrũkire na no tũkũhiũhia ibuku rĩa Danieli, to kwĩna maũndũ maingĩ mũno itekwenda tũcererwo nĩ kũmenya, sana sana kwanja ihinda rĩrĩ na tũgĩkinya mwaka wa 2026. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai, tiga kũnyarara mũrũ wa thoguo, tiga kũnyarara mwarĩ wa thoguo, tiga gũcuka ikara thĩ mũcuke mũndũ ũcio, mũmwarĩrĩre. Nĩ ũgũcerithĩria nginya kĩrathimo gĩa ciana ciaku, nĩ ũgũcerithĩria maũndũ marĩa me maku. Haiya kwĩrĩ mũndũ aragwo kĩrathi nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ Ngai nĩ anyendete na nĩgenaga nĩ Ngai kũnyenda. Tondũ korwo Ngai ndanyendete gũthinĩkanio kũrĩa ndanathinĩkania andũ a Ngai ingĩanathira, igenyo iria ndanaigĩrĩrwo nginya nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, kũhũrwo ndanahũrwo ingĩanathinĩkana. Bwana asifiwe. Mibango ndanamabangĩrwo mĩũru, no ngamenya igũrũ rĩ mwena wakwa na igũrũ nĩ rĩthikagĩrĩria. Rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, ici ndaciĩta mbũgũ, ici ndaciĩta mbũgũ, kũmĩrĩria mbegũ ta ndeithia Gĩkũyũ. Wanjirũ wa Njahĩ wĩkũ, ta njĩra kana nĩ ndona mwĩha wa Teremina, ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ mbegũ kana nĩ mbũgũ.
Bwana asifiwe sana. Kuumĩrĩria, gũkirĩrĩria na gweterera, reke icionekane thĩinĩ wanyu. Kira wona mũrũithe wanyu ekĩrĩte kĩratũ opposite, tiga kũmwanĩrĩra, mwĩre na nĩwekĩra kĩratũ ũru, nĩwekĩra slippers ici ũru, no ti kũmuoya video mũtũme ũmũpost. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Tiganai na igenyo itarĩ na njĩra. Niĩ ndirĩ ho igenyo-inĩ icio, no ũkĩherithĩrio kĩgenyo tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ũkĩherithĩrio itũhũhũ rĩothe tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ũkĩherithĩrio ũici tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ũkĩherithĩrio maũndũ matarĩ kĩguni ũthamaki-inĩ wa baba tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Tũraga gũkinya raini ĩno ya 28 nĩgetha twĩre mũthamaki kũrĩa matu-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai. Tũraga gũkinya refu ĩno nĩ tũndũ tũnini mũno. Na he mũndũ ndĩrerire ira, ndirĩ mũndũ ũhete wĩra wa kũnduĩrĩria andũ akwa kanitha. Niĩ nĩ nduĩragio na gũgatũmanwo, ũkerwo ng'ania nĩ arabutirwo, ng'ania nĩ arekire ona butaga piũ. Ndũngĩũka haha na roho wohinganie tũtwarane, tũtingĩtwarana, tũtingĩiguana ona ũngĩkorwo ũtariĩ atĩa. Kirĩrĩria, ũmĩrĩria, eterera. Bwana asifiwe sana. Niwe ũraga kwamũkĩra kĩrĩa Ngai arekereirie. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ andũ angĩ nĩ maregucia na thutha na angĩ me mbere. Ngai nĩatũteithie, atwehererie roho ũyũ wa matũhũhũ ũrĩa andũ mahũrĩtwo naguo, roho ũyũ wa rũthũũro ũrĩa andũ mahũrĩtwo naguo, roho wa gũtuĩria andũ kũrĩ andũ matuĩkire FBI cia kĩroho, na Ngai no aciteithirie tondũ itikwamũkĩra. Ke tũmĩte mbeũ nĩguo twerwo, na wateremina nake oiga tũmĩte mbeũ. We nĩ ũgũkĩnyita gĩkũyũ gĩa kwanyu. No ndikwendaga twarie na gĩthũngũ. Ngwendaga twarie na gĩkũyũ. Tamĩte na gĩkũyũ, we nĩ njũĩ wa gĩthũngũri gwitũ. Hĩtia ũngũithie we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩgetha tũkinye raini-inĩ ĩno ya 28, nginya maitho maitũ marabatara mone muonere wa kĩroho. Matũ maitũ marabatara maigue mũiguĩre wa kĩroho. Nĩmĩ citũ irabatara ciario maũndũ ma kĩroho. He mũndũ ndĩrerire nginya walking style nĩ kũbatarania ya kĩroho. Tũratheka ũhoro ũcio ũragĩkinya hau. Nginya walking style ĩkorwo ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ ndakwĩra walking style yaku ĩkorwo ya kĩroho, nĩgetha ũgĩkinya ũguo ndaimono igakweherera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njokira habu nĩoiga nĩ mbegũ. Aya maroiga nĩ mbegũ, Ngai ndĩmwĩre aya nĩ a mwena wa gwakwa aya. Aya nĩ a mwena wa gwakwa. Mbegũ ici nĩ iragiria twamũkĩre, tondũ andũ aingĩ matirĩ na kũũmĩrĩria, andũ aingĩ matirĩ na gweterera, na matirĩ na gũkirĩrĩria. Thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa gũkirĩrĩria rĩ nĩ ũrĩkũ? Thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa gweterera nĩ ũrĩkũ? Githĩ mũini wa rwĩmbo ndarateithirio nĩ Ngai? Aroiga gũkirĩrĩria rĩ nĩ kũrehaga thogora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguano. Ngai aromũteithia.
na mutikage gukinya raini ino ya 28 ni tondu wa tumaundu tuigana uguo. Hallelujah. Na nikumithoma njugi atiriri thiini wa Danieli 2:28, no kuria matu-ini iguru kwi Ngai, kuria matu-ini iguru kwi Ngai uguranagiria maundu ma hitho, na niwe umenyithitie muthamaki ti Nebukadnezaru maundu maria makoneka thutha-ini. Uguo Danieli mundu gwitwo Nebukadnezaru ri huthire kiugo giki ri ahetwo maundu ma kuguririo mbere ya Johana, na ni ugwitikania nanie mwathani arogocu. Ahetwo maundu ma kuguririo mbere ya Danieli, akaheo maundu ma kuguririo na muthamaki mbere ya Johana, mbere ya Sefania na mbere ya Zekaria, mabuku maria mothe maritio horo wa urathi wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo. Nebukadnezaru ya muthamaki onake ni amaguririo, na maguririo na njira ya kiroto gya utuku na cioneki iria onire ari uriri, na roiga nicio iciriu arorete gututariria, na tukiaria ngimwira nitukwaria uhoro wa uriri, na andu aingi maigua uhoro wa uriri maingiraga waganu-ini tondu meciria ni maoccupairwo ni waganu. Ndenda kwaria uhoro wa uriri wa kiroho. Tajirai no wanyu kana thiini wanyu nuri warota kiroto na gikahinga, nuri wona kioneki na gikahinga. Kiroto kioneki ari uriri, tajirai atiriri nuri waririo na maandiko akaririo ni Ngai, na maandiko akandikirwo ni Danieli 2 raini ya 28 kana ya 21, yaritio horo wa imera, yaritio horo wa nigetha tuingira lebo-ini ya uriri. To giki ni kia andu agima. Tajirai atiriri uriri waku uhuthagira na njira iriku? Utungata-ini wa Ngai ri, ndiui kana ni umenyaga gitanda-ini kiu giaku niho urathimagirwo ni Ngai, ukaheo ploti, ugeciria uria ugwaka, ukarelax, ugeciria uria ukugura mugunda Marindi na kuria kungi, na mutirariha mugunda wa Marindi, ningumutunya title deed na munyonagio guku, na ngamuthekia ngoka tene na ngamuhunjiria to kiriko kiari murihage o mweri, no mundu umwe tu urihaga. Haya hau tiho tukiri ndigukite kurandura. Niho uhuthagirio uhoro ni Ngai, na ndiui kana ni uri wamenya uriri ucio waku ungiutua kigongona utwikaga kigongona, ungiutua wa umaraya utwikaga wa umaraya, norotaga na ngui igikuma thutha tondu gitanda giaku ni wagithahirie, uriri waku ni wauthahirie. Bwana asifiwe sana. Gitanda giaku urotaga na ma spiritual husband na ma spiritual wife tondu rigagiriria kuona pornography, kuona TikTok cia mawaganu wi gitanda-ini, gwacoka goka hakungia, na niwe uthahirie nginya hari ungicererwo utuku. Ni muriithi mwega. Ngai witu arotuteithia, ariu na arithe witu. Ngai arotuteithia muno. Kuri andu gutiri kiroto kiega mangirota me gitanda-ini,
tondu itanda icio nĩ ciathahire, morĩrĩ manyu nĩ mathahire. Nĩkuo kwĩna waganu wa ihiko cia atumia gwa atumia, nĩkuo kwĩna waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo kwĩna ũmaraya wa athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩkuo kwĩna igongona cia masturbation, nĩkuo kwĩna igongona cia pornography. Itanda icio nĩ thahu. Ngai no age gũkwarĩria wĩ gĩtanda-inĩ kĩu. Ngai witũ ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Na Ngai ũyũ ndenda nduma, nĩ mũtheru. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ igana manatheria itanda ciao magĩkoma, manamũra itanda ciao magĩkoma. Ino nĩ ũbatiĩ gũkĩamũra nginya na maguta matheru. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maroho marabatara kũrũo namo na njĩra nditũ mũno gĩtanda-inĩ gĩaku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, na niĩ rĩ, niĩ ndihotaga gũkoma kwene. Niĩ ndihotaga gũkoma kwene. Ũrĩrĩ ũyũ wa Nebukadnezaru, Ngai amũguũrĩirie maũndũ maritũ mũno akomete ũrĩrĩ-inĩ. Na tũgĩthoma ibuku kũnjĩra nĩ rĩkũ twathomire, na tũtiarĩkĩrĩirie hau ũguo nĩ ndĩraririkana wega. Tũkĩigua andũ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ ũrĩrĩ mena haro. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itanda-inĩ ici nĩ cia andũ makomaga magatunyana makambuni. Ũguo ndũkoiga gĩtanda gĩaku nĩ gĩtheru. Gĩtanda-inĩ gĩkĩ nĩkĩo thugundaga gwatũra kanitha wa Ngai wĩ thĩinĩ wakĩo, na ũcenjie kanitha marĩtwa wĩ thĩinĩ wakĩo. Ũguo ndũkoiga gĩaku nĩ gĩtheru. Gĩtanda-inĩ gĩkĩ no kĩo waganagĩra. Ũguo ndũkoiga gĩtanda gĩaku nĩ gĩtheru we. You are special. Twĩraicious. Mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru, na ithuĩ ndamwĩra tũkwaria ũhoro wa ũrĩrĩ hanini, na ndikuga mũndekere, nguga mũkirĩrĩrie tu. Ũrĩrĩ-inĩ wake kĩoneki kĩrĩa onire, kĩroto kĩrĩa arotire, ariũ na arĩ ithe witũ, maandĩko maroiga nĩ kĩa mahinda maya tũrĩ. Ta njĩra ĩyo nĩ mĩaka igana. Ngwĩre ũndũ ũmwe wa kĩroto na kĩoneki. Kĩoneki kĩa Ngai gĩtibuthaga. Kĩroto kĩa Ngai kĩheanĩirwo igũrũ rĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ayubu 33 14. Okorwo ndirahĩtia na mũno ndĩ na maandĩko maingĩ mũtwe. Rĩu ona sudden ndawigire nĩ ndahĩtia thaburi na ndihĩtĩtie, no Ngai akĩrĩ o mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Ayubu 33 verse 14, atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere amba ũkinyie hau. Rĩa mbere ũngĩmenya Ngai nĩ arakwarĩria gĩtanda-inĩ gĩaku, kĩamũre no gĩtherie. Ũrote kĩroto gĩtakahuka, gĩtakahuna, na kĩroto gĩtarĩ gĩa kũninithia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ no marona cioneki cia Ngai, no mareka ũru, no maraiganĩrĩra igenyo, no marekũanĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Yarĩ Mika 2 ikoretwo ĩ Mika 2 kwambĩrĩria 1 nĩ tũrona Wanjirũ. Bwana asifiwe sana. Kĩoneki kĩa Ngai gĩtibuthaga na gĩtithiraga. Tarĩu kĩroto na kĩoneki gĩa Theophilus Church, kĩhumo gĩa Theophilus Church, ona ingĩatũrangwo nĩ atumia aitũ kana nĩ ciana citũ, kĩhumo gĩtigathira. Ndirĩ ndamũhe ona kuota ũrĩa Ngai anjarĩirie ũhoro wa Theophilus Church. Ona ndiaragia, nĩ thia kwaria ngerwo nĩ ũgũkiria kana we. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuohagwo kanua. Na ndambĩrĩirie ndĩ nyikanga, tũtiambĩrĩirie tũrĩ Theophilus Church. Ndambĩrĩirie ndĩ nyiki. Haiya. Acio angĩ othe nĩ gũkorwo na mũtumia wakwa nĩ gũkorwo kire thutha. Nyambĩrĩirie kanitha no gathita mĩaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gĩtina-inĩ gĩa kĩoneki kĩna Ngai nĩ kĩa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakakinya na matakahinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũrĩrĩ-inĩ wa Nebukadnezaru akiona kĩoneki gĩkĩmũtanga. Meciria make magĩthũgũta agĩciria gũita thakame. No tondũ kĩarĩ kĩoneki kĩa mahinda maya tũrĩ, Danieli agĩtuĩka Harũni na Huri wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ kĩa mũthamaki. Akĩrũgama ithenya-inĩ. Na ngwĩciria andũ arĩa me thĩinĩ wa roho nĩ mataũkwo nĩ ũrĩa ndoiga. Agĩthatia meciria ma ũiti wa thakame. Agĩthatia meciria ma ũragani. Danieli. Bwana asifiwe sana. Na ndacenjirie mission yake nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ndacenjirie mwĩkĩre wake wa maũndũ atĩ tondũ nĩ akinya he mũthamaki ũrĩa twanacenjia. Ndacenjirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hinya wa gũtorania kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Na kĩoneki kĩa Ngai gĩtithiraga. Kĩoneki kiumanĩte na kũrĩ Ngai gĩtithiraga. Ona kĩngĩgĩa na matũhũhũ ta marĩa Nebukadnezaru agĩire namo, ũrĩrĩ-inĩ wake watariĩ kĩgongona. Ona agĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa agĩire namo, no makinyire hĩndĩ makĩhorera, tondũ mũndũ no mũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No Danieli akĩrũgama mwanya-inĩ, moko ma mũthamaki ihinda rĩu makĩaga gũita thakame na makĩaga kũragana, nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũmũthĩ. Na akĩaria ũhoro mũritũ mũno. Ndiũĩ kana ona kĩroto ũrĩa kĩnyitagĩrĩrwo. Andũ aingĩ matinyitagĩrĩra kĩroto. Danieli nĩ kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire kĩroto kĩa Nebukadnezaru nĩ tondũ wa kũguũrĩrio, nĩ tondũ wa Sefania, nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩa Danieli na maũndũ maingĩ ma marĩa tuonete, na nĩ tondũ wa mothamaki marĩa marĩ hinya marĩa arĩtie ũhoro wamo. Tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo, tũgĩthomaga, tũkĩmenyaga. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo. Ũũgĩ na ũmenyo nĩ wake, na ũtaũku nĩ wake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũranirwo. Danieli ndakwĩra nĩ kũnyitĩrĩra nyitĩrĩire kĩoneki kĩa mũthamaki. No twenda gũthondeka mũthamaki nĩwe wanyitĩrĩire Danieli.
na Danieli akimenya gutingĩitwo thakame na moko ma mũthamaki ndĩ muoyo, no ũndũ ũrĩa onete nĩ ũndũ mũritũ na woneire ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ mwataũkwo kana mũkuga nĩ ndateng'era. Ta njokeriai ariũ a baba mũrĩega na arĩa a baba, ariũ a baba na arĩa a baba mũrĩega, mũrĩ ahoro. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. He kĩbũkũ kĩhaha ndĩrenda ũthiĩ ũkĩinaga, ũthiĩ ũkĩinaga na gĩtinde rĩrĩa Ngai egũgĩkĩra meciria-inĩ maku wĩ ũkĩine, no gĩthikĩrĩrie. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndoria kana nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga itanakĩra hau, tondũ ndorete kwaria maũndũ maritũ, na nĩ nyendaga gũtigĩrĩra at least nĩ wandĩka wega kana nĩ wa record. Na kũrĩ manjĩire nĩ kũrekondi marekondaga makeigĩra ũhoro na YouTube-inĩ nĩ ũtharagio. Githĩ ũtirĩ ũhoro mũingĩ watharirio? No ndacokire kaigua Isiraeli ndeciragia atĩ no matharirie nĩ magĩkire wega. Njĩragwo nĩ ng'ania gĩthire. Haya, kĩagũthomera ini ya 28 ndĩkie na ya 29 ndona Wanjiroiga atĩrĩrĩ, Danieli agĩtaũkwo kĩroto kĩa Nebukadnezaru kĩoimĩte kwĩ Ngai, ona arĩ mũthamaki wĩna mbũkĩrĩra. Eni agĩtaũkwo akĩmenya nĩ ngũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ, ona arĩ mũthamaki wĩna mbũkĩrĩra rĩ, agĩtaũkwo mũno. Nĩ andũ anyinyi mũno mataũkagwo, nĩ andũ mena maũndũ marĩa moimĩte kwĩ Ngai, na gũtaũkwo ũguo nĩ kwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadnezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Haya, ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ, nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. No niĩ rĩ, ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. Ĩno nĩ raini ya kwĩnyihia. No menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. We mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene
naguo muhianano ucio wari munene na ugacangarara muno wi mbere yaku urugamitio na makinya maguo. Naguo muhianire waguo wari ituanda ukionwo. Ituanda ni kindu gia kumakania. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Naguo muhianano ucio watarie uu. Naguo muhianano ucio watarie uu. Mutwe waguo wari wa thahabu. Tandika riri okoro ni gwenda kunyita na gutauku nije muhianano ucio mungiwitia Google-ine ni kumurehera no tareke twambe tutige ni tuwi meciria-ini ndenda twambe tuthie na maundu ma kiroho maria Ngai egututeithia na ndenda wandike maundu maya wiyandikire na guoko gwaku na wandike handu utekuriganirwo ndukananjuria ati tuigite atia nitwanyitanira laini ya 32. Naguo muhianano ucio watarie uu. Nyita hau mutwe waguo wari thahabu iria njega. Andika hau mutwe wa muhianano uria Nebukadnezaru onirio uhoro waguo. Mutwe wa muhianano ucio watarie ta thahabu iria njega. Nigwetera wandike na hena gitumi kire kiratuma ngwire wandike. Watarie ta thahabu iria njega. Nitugutara maundu maya. Andika hau mutwe watarie ta thahabu iria njega. Ni rukegerekania na nini ndikuriganirwo ni undu. Ngabadiganirwo ni kuria no ndikariganirwo ni kiugo kia Ngai. Naona kuria ndikariganirwo ndikae kuhinja muno muge ni mathina. Ni mwarikia kwandika uguo. Tugithoma ri ni nyenda mugakorwo na ibuku na karamu. Tondu undu wiyandikire ri nduriganagira. Nitwanyitanira atiriri bururi. Bwana asifiwe sana. Ati mutwe waguo wari wa thahabu iria njega. Haya. Andika haho na kio githuri kiaguo ona moko ciari cia fedha. Githuri kuma haho uguo moko meha githuri giko gikinyite haho uguo. Ndie kana ngoro gikoragwo kana haho uguo haturaga haho uguo. Ungikaigwa mundu agikwire na sasa ni haho uguo haturaga. Kuma haha nginya riu ningi haha moko na githuri ni giki. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira ati naguo muhianano ucio watario mutwe waguo wari wa thahabu iria njega na kio githuri kiaguo ona moko ciari cia fedha. Ndirenda ucore, ndirenda o wandike tu number 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na warikia kwandikwo koiga amen. Na wale wajadi kani urandika Sara kama ni urandika Wateremina ni urandika. Bwana asifiwe sana. Jokira habu ni urandika. Military ni urandika. Mina lecho na Esther jokane murandika. Haha thiini wa maundu maya ri nimo maundu maria maranina thi. Bwana asifiwe sana. Nikio ndirakwira wandike na ndukae kuriganirwo.
na tukae kundutithia ira mũru tondu mwalimu uyu ni endaga andu marandika. Haya, ati nakio githuri kiaguo ona moko ciarĩ cia fedha. Riu ri twi haha nda-ini, kuma haha uguo haha niho Ndakatambi na gakwa ni karapungu andu a Ngai Gakatambi. Riu kwi hindi twendaga gata tukahunagiriria uguo tugaikara uguo, na andu nimarona gata ni gakuhuniriria tu no kwanja ukihunjia ukoyaga kamubuto haho wanake uri thina wagu. Riu ningi ni gukahitha tukahithaga gatikae kuoneka. Undu uyu ni undu ungigiguthekia. Haya, ni kwaria riu turaria na turi urutani-ini muritu muno wa Danieli, na thina wothe wambiriiri haha, ruo ruothe riu rwi haha. Ithi ndaingira kwa muthamaki. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria, nayo nda yaguo ona ciero ciarĩ cia gĩcango. Nda nginya haha ciero-inĩ ciarĩ cia gĩcango, na wandĩke hau ciarĩ cia gĩcango. Kuma nda-inĩ ndayambagĩrĩria haha ĩgũka ũguo, na he mũini wari boigĩte na mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua, kũu ndũkarwara, muoyo wakuo nĩ mweru, nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite rĩũmba rĩrĩ, nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Tucoke harĩa rũgongo harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa gũkirĩrĩria. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Kũu ndũkarwara, muoyo wakuo nĩ mweru, nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua, wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Riu haha mathĩna ma nda maya tũkaninĩrwo rĩ, ta nyita nda haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo nda yaguo ona ciero ciarĩ cia gĩcango. Ugai ameni. Riu twĩra-inĩ 33 ũtaũri wa ũndũ ũyũ nĩguo ndĩrenda tũrikĩre. Haya, twenda tũrĩkie ũhoro wa mĩhianano, wa mũhianano ũcio twambe tũrĩkie ũhoro waguo. Atĩ namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera. Riu twĩ namba ya kaigana, magũrũ maguo marĩ ma kĩgera. Tathikĩrĩria ũigue no hareranwo no. Makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Makinya matukana, makinya nĩ matukana na kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba. Gũtukana, ndũkariganĩrwo nĩ kwandĩka kiugo gũtukana. My pupil, my wanafunzi, my students. Ni mwandika. Bwana asifiwe sana. Haya, twakinya hau, nĩ twakinya hau. Atĩ namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera, no makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukaine, kuchanganyiko. Watukanio nĩkĩ? Makinya matukanio nĩkĩ na rĩũmba? Roho wa Ngai wewe uragia maũndũ marĩa mahithe ũngũrĩrie ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ũngũrĩirie. Ndeithia hote kũwaria nigetha andũ aya manyite na mataũkwo nĩ kiugo gĩaku. Ndĩwarie na njĩra ya ũgĩ na ũmenyo na ũbarĩrĩri wa ciugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciugo itakanyuma thutha rũciũ,
twanaria ciugo igatuma thutha kiria ngwaria gitiko thutha ni iguru rikuhinguka ni iguru rikwamuka ta riria ria Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Na wira urutike na kiria kingigiria wira uyu urutike kiria kiohaga Ngai ugithengia riu ni jitikirite thengie. Bwana asifiwe sana. Na akorwo niwe ukiohaga ni thina waku. Gitukaine naki twi hau 33 ati na maguru maguo mari makigera no makinya maguo mari makigera no makinya maguo mari makigera gitukaine na riomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitwakinya hau haya thikiriria uigue nawe ukiwirorangira o nginya ugicoka ukiona heihiga riejetwo. Muhiana nitwakinyia hau ihiga riejetwo na ihiga riri kiugo kia Ngai ni Ngai ariu na ari ithe witu no ti moko ma mundu mariejete ri handu riera-ini. Bwana asifiwe sana. Na riri agoka ningamutunga riera-ini na riri agoka ningamutunga riera-ini. Ihiga na riri agoka tukamutunga riera-ini na riri agoka. Ihiga rikoragwo riera-ini tukuritunga riera-ini. Bwana asifiwe sana. Ati nawe ukiwirorangira o nginya ugicoka ukiona heihiga riejetwo no ti moko ma andu mariejete nario likigwira makinya ma muhianano ucio o macio mombitwo na kigera gitukaine na riomba nario rigikimamemenda fiu ugari gikimamemenda fiu. Bwana asifiwe sana. 35 na kio kigera kiu gikimemendeka. Kigera nikiamemendeka. Ni ukwandikite hau uhoro wa kigera nikiamemendeka. Bwana asifiwe sana. Kigera tuigua gitukaine na ki gitukaine na ki ihiga rikarite ha. Umenye ihiga riri kuratuika ritijetwo na moko ma mundu. Ugo ona haria riikaritie Nebukadnezar ni arahariona riikaritie handu haiki niki giki arona. Mutikariganirwo Nebukadnezar uyu niwe na hindio Kristo ndari muciare akiona Kristo mwaki-ini na akimwita uguo. Mutikariganirwo aikirie Shadrach na Meshach na Abednego mwaki-ini. Old Testament ino ehuragwo utuika magongona maria tumwira murute ni mathirire. Ngai witu ni mwihokeku maga kuhia niwe watumurire kanua gake akiuga nguikitie andu maigana na mwaki-ini. Oigire ikitie andu igana o uyu Nebukadnezar. Hallelujah. Akiuga arona andu igana agicoka akiuga aya gukorwo no tuthiite wega nituranyitanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Twiraini ya 35 ndetha tukinyie 36 twambe tuthie tu meditate uhoro wa kiroto nigetha Ngai witu agitwihokera muthenya wa rucio ni ugukorwo ona wagia na ihoya Ngai atuhe ugurio no gurio ria Ngai ekuheana kigongona-ini ri unyite na uhimbirie na ndugathira. Ni tugucoka kuhoera iroto citu
cia mahinda maya na mahinda maria magoka. Bwana asifiwe sana. Ngai areke tugĩe na cioneki nene, tigateithia family citũ, ti kũhingũra makanitha magateithia family citũ, kana tũhangĩre brothers citũ gũkũ na sisters citũ gũkũ na cũcũ witũ gũkũ na tata witũ gũkũ. Aca, nĩ kanitha wa Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo, na kanitha ũyũ rĩ wahandirwo thĩinĩ wa ihiga nĩ mwathani. Nĩ tũkũmenya hinya wa ihiga nĩ kĩ, na ihiga rĩ ti ũguo tũreciria. Petro etirwo kĩ? Tareke ngwĩre ũndũ ndĩrakirire ndĩreciria, na ndĩreciria ndĩnyikire ngakorwo arutwo mwathani nĩ marũgamaga president ĩrĩ niĩ ingĩathurire Petro. Yo ngĩathurire tuge arutwo mwathani nĩ marũgamaga itĩ, ni njuge rĩu ta hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalem nĩ kwabataranagia president marũgame, ingĩathurire Petro angĩarĩ na kura yakwa. Haleluya. No nĩ tũgũcoka tũgĩkinya hau nĩgetha ngũtarĩrie, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkũnyitana na ũhoro wa rũgendo rwa tũmũ nuthu kana kuota. Bwana asifiwe sana. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nakĩo kĩgera kĩu gĩkĩmemendeka hamwe na rĩũmba ona gĩcango na fedha na thahabu, igĩkĩmemendeka ciothe hamwe, igĩtuĩka ta mũngũ. Haha ũthikĩrĩrie wega, igĩtuĩka ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhuhĩro-inĩ hĩndĩ ya themithũ. Themithũ nĩ rũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ, no gũkorwo hĩndĩ ya gathano, no nĩ tũgũkĩrora hĩndĩ ya themithũ. Nacio ikĩhuhũkio nĩ rũhuho igĩthira biũ, na itigana gũcoka kũmenyeka harĩa irĩ. No ihiga rĩu rĩagũthire mũhianano ũcio rĩkĩneneha rĩgĩtuĩka rwaro rwa ihiga, rĩkĩneneha rĩgĩtuĩka rwaro rwa ihiga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, naruo rũkĩiyũra thĩ yothe. Ugai ameni. Na Jesu hakuhĩ gũciarwo. Haleluya. Oke haraganie ũthamaki wa gĩcango, oke haraganie thahabu, mĩtwe ĩrĩa yaikaragĩra Aroma, oke amĩharaganie. Aroma arĩa maikaragĩra andũ, ũthamaki wa Romans Empire oke ũharaganio nĩ ihiga rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu ndagweta hau hanini rĩ, na wambĩrĩria kũhingũka maitho, na wambĩrĩria kuona ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. No thamaki ũyũ rĩ waharaganirie mũthamaki na mũndũ ũrĩa mũnyinyi gũkũ makinya-inĩ. Na rwaro rũrũ rwa ihiga rũkĩhunja thĩ yothe, ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ ũrahunja thĩ yothe, mwende kana mũtiende. Thahabu cianyu nĩ ikũng'aũranio, fedha cianyu nĩ ikũng'aũranio. Ona kũrĩa mwĩkinyĩrĩte ũguo na makinya ma gĩcango matuka-inĩ mataramenyeka wega manyitithanĩtio nĩkĩ, rĩu ihiga rĩ rĩera-inĩ no rĩkũng'aũrania. Jesu nĩ ekũgĩra kanitha. Nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa thahabu nĩkĩ na njĩra njariĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ndamwatũra mũtwe hanini, ngwĩciria nĩ ndamwatũra mũtwe hanini. Na inyuĩ mũtehokekete na indo cianyu mwĩhokeke, nĩgetha wĩra ũhũthe. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ũheanaga ũguũrie tondũ wĩ Ngai, ũhete ũgĩ wa ũmenyo tondũ wĩ Ngai, na kũnyenda tu ũguo tũhũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgĩ wa kiugo gĩaku, na ũmenyo wa kiugo gĩaku na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Ndũkareke njehere haha, na kĩroto kĩrĩa ndotete, kĩoneki kĩrĩa nyonete gĩtingĩninwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndangĩhota. Ona arĩa mehĩtĩte makoiga Theophilus ĩrĩ thũ yage,
Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha. Meciria ma Nebukadinezaru matiecirĩtie ũhoro wa hinya wa Ngai wa Danieli, no nĩ thengio tondũ hinya waku nĩ muonekanu. Ngai tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ithuĩ tũrehĩtĩra Saitani, tũtirehĩtĩra makanitha, tũrehĩtĩra ndamathia, tũkoiga nĩ tũkũruta wĩra, tũharaganie wĩra wa ndamathia, tũteithĩtio nĩ thakame theru ya Gatũrũme, na nĩ tũgũkorwo na ũira, tũhotane nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, no tũtikwĩhĩtĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thengio Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ngai wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twĩcirie ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Gũkirĩrĩria, kũũmĩrĩria, gweterera, reke imere thĩinĩ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũruta sadaka, kũrĩ andũ arĩa mekũruta icunjĩ ciao cia 10, kũrĩ andũ arĩa mekũruta magongona mao ma kwĩyendera. Arĩa ũgũteithia manyitĩrĩre wĩra ũyũ nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, ti arĩa ngwatha ona ti arĩa ngwĩra, nĩ arĩa wĩ ũthurĩte na ũkamũra. Na ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ kaba gũthurwo nĩ Ngai gũkĩra gwathwo nĩ mũndũ, tondũ wathwo nĩ mũndũ, mũndũ nĩ araringĩrwo agacenjia meciria, no Ngai wathanĩte arĩ we, gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia meciria ũmwathĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Tũtigũkĩaranĩria mathaa macio mangĩ ma thaa 4 tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Rekei mahinda marĩa twaheo nĩ Mwathani tũgathoma, tondũ wĩra nĩ ũrathiĩ ũkaingĩha na nĩ kĩrathimo. Na nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6. Na we ũteithĩtio gwathĩkĩra uge wa Ngai na hinya waku na indo ciaku, nyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũtekũbocwo nĩ mũndũ, na ndũgakorwo na ũhinga, na ndũkoige ndũrĩ ũrĩ, nĩ ikũninwo nĩ mwene ũhoti. Nĩ twathomire mũthenya wa Sunday ũhoro wa mĩhothi ĩrĩa andũ mahothaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.